Nĩ thikũ ya gatatũ kuma rĩrĩa mũrutani munene wa cukuru wa Kiru orire. Arutani kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ makoretwo na wagagu na rĩu marenda thirikari ĩmatarĩrie makinya marĩa moete gwethana na mũruna wao. Borithi nĩ meranĩire atĩ nĩ marageria o ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ mwarimu ũyũ nĩ onekana. I think I want to assure you that we are pursuing every lead, and if any among us is able to give us further information or any tidbit, we will be very grateful. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũrutithanie wĩra na borithi nĩguo kũmateithĩrĩria gwetha mwarimu ũcio. If any among us is able to give us further information or any tidbit, we will be very grateful. But I really do not want you to fear that this person was targeted because he's the principal. Mwarimu ũyũ onekanire rĩa mũthia rĩrĩa aumaga gwake mwena wa Kiambu agĩthiĩ cukuru kũrũgamĩrĩra kĩgeranio gĩa KCSE, no kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ aronekana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.